ni ceceni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuharirie Inoro hwaini. Atongoria kanitha kuria Kenya magakorwo na ukiririria magieterera itua ria igoti itogiru. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. And we hope that the Supreme Court will deliver a fair ruling which will help us to strengthen our democracy in our country. William Ruto na Raila Odinga kwiranira ni magatia watho wa igoti itogiru. Akunuritwo kiongo wicia kiongo akari otombo na acoka akarutwo ngoro thiini ikarutwo ikareo. Na nyamu ya githaka gutumura waga gwituriniria munyange thutha wa kuraga mundu umwe. Hadita wega tha imwe cia hwaini ni ndakugeithia ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Inoro hwaini tukiingira imwe kwa imwe thiini wa tafarida ya kiririmbi iria yabagiria thaici tha imwe tugashoka tukanengera Francis Gachuri Mwaro agatindika dereti tugashoka tha ithathu cia utuku guo kiririmbi kiambiriria mohoro-ini maya. Rito ria kwa Win Rose Wangui memereke witu na rudhumi rwa ciiko ni Wangari wa Macharia tukiambiriria maria turi namo ni ati barabara iria ciothe igereire hakuhi na igoti ria Milimani ni cikahingwo mathaa meri mbere ya cikaro cia kurekereria itua ria igoti itogiru iguru rigie gutetia maumirira ma githurano gia giturwa gia president. Mogaruruku ma ukui na ugitiri barabara-ini cia Nairobi meketwo ni komanda wa borithi barabara kaunti-ini ya Nairobi Vitalis Otieno. Imwe cia barabara iria cikahingwo ari ya Ngong iria na ikahingirwo junction hakuhi na NHIF. Jego Wabui ni uratutariria makiria. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ arĩa mahũthagĩra barabara iria ithiũrũrũkĩirie kana ikuhĩrĩirie igoti rĩa Milimani Upper Hill County ya Nairobi moretio magethema gũcihũthĩra thabarĩ-inĩ ya kũingĩra taũni ya Nairobi amu ikahingwo mathaa merĩ mbere ya cikaro cia cira wa kwanĩrĩra itua rĩa cira wa gĩthurano wambĩrĩirie. Kuhitukira ndumiriri ĩrĩrekereirio ni komanda wa ũgitĩri barabara-inĩ kaunti ya Nairobi Vitalis Otieno. Imwe cia barabara iria ikahingwo ni ya gũthiĩ Ngong'u na ikahingĩrwo junction hakuhĩ na NHIF na gũtirĩ ngari kana nduthi ĩgetĩkĩrio kũingĩra Kenyatta Avenue kana barabara ya Cathedral ũrorete Nairobi taũni. Barabara ya Cathedral ũrorete igoti rĩa Milimani ikahingĩrwo Kenyatta Avenue na gũtirĩ ngari ĩgetĩkĩrio kũingĩra igoti-inĩ rĩa Milimani o tiga iria njĩtĩkĩrie matereba makiurio makahũthĩra Valley Road. Mũingĩ no ũrĩtio gethema kũhũthĩra junction barabara ya Cathedral na Haile Selassie Avenue amu igakorwo ciĩhinge o nginyagia rĩrĩa mĩtaratara yothe ya cira ũcio ĩkarĩka. Maabitha borithi no merĩte a Kenya matigatabanie mũrũrũngano kana mĩcemanio yothe ya cira ũyũ. Ũgitĩri ũkagacĩrithio na njĩra ĩgwete bũrũri handũ wa Roma. Cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano ũkoretwo ũgĩtabanio Upper Hill igoti-inĩ rĩa Milimani amu cikaro cia igoti itũgĩru citingĩraiganĩire andũ othe arĩa maranyitaga itemi mĩhang'o-inĩ ya cira ũcio. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Kanitha nĩ ũrĩtie a Kenya mathiĩ na mbere gũthingatithia thayũ. Itua rĩa acirithania mũgwanja igoti itũgiru rĩgiĩ kana gĩthurano kĩa mweri mũthiru nĩ kĩarũmĩrĩire watho kana ca rĩgĩtanywo gũkaheanwo mũthenya wa rũciũ. Ahunjia hamwe na kĩũngano kĩa thikabu wa kanitha wa Gatoreki mahoire acirithania acio ũgĩ magĩkinyanĩria itua rĩao. Naho makoria a Kenya matikaneyumirie mĩkĩra-inĩ ya barabara kana gũtabania mĩcemanio ĩndĩ marũmĩrĩre itua ceceni-inĩ cia ũmemerekia. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria.
Mathaa ma gutara mbere ya acirithania mugwanja a igoti itugiru magitongorio ni mucirithania munene Martha Koome maheane itua ria cira wa gutetia githurano kia mweri muthiru. Kanitha ni uhoeire acirithania acio magakinyaniria itua ria kuhanda bururi. Tunaombea jopo hili la majaji wakuu waweze kwa njia yoyote ile kufikia maamuzi ya kisolomoni, kwamba waweze kutambua na kutuelekeza. Tuwache mahakama ya upeo itoe maamuzi yake. Tuwache rais atakayetangazwa atangazwe. We have to keep our conscience alive to the fact that God has given us a united country. It doesn't matter where you come from. Unity should come first. In the face of God, I believe this chance is given to us to grow as a Kenyan nation, to seek improving our electoral process. Kaju ya athikafu wa kanitha wa Gatoreki muriti acirithania acio mathingatithie kihoto na uma magitua cira. We say justice without peace is no peace. But we also say peace without justice, there's still something will be missing. There is no peace without justice, and there is no justice without peace. But therefore, all have to stand for the truth. And now that the matter is on the Supreme Court, I pray that the judgment to the jurisprudence of the law and the wisdom given by God, they'll give the right verdict. Ahujia na kanitha riu maroria a Kenya matigetikire gucogerwo ni ateti indi mathingatithie thayu itua riu rikiheanwo Jumatatu ino ni undu wa ruciu rwa bururi. Ninachowaomba wa Kenya ni kuwa let us maintain peace and let us trust God for better tomorrow. It's a very important moment. Don't be persuaded by any political or any group at all kuingia makundi ya kuleta hali ya upotovu wa amani nchi yetu. Ninataka kuwaomba wa Kenya wasiende barabarani, waende kazini kwao. Hakuna kipato tutapata barabarani, na barabarani ndio nafasi ya hooliganism, ya looting, ya violence. And after the verdict, I'll also ask we all Kenyans to observe peace, because it's within peace. Even the Bible says it's when there's peace and love within brothers and sisters that blessings can be poured upon us. We are dutifully to follow the decision of these courts, and especially when it costs so much to bring this country together, and the work done by our predecessors, and the thing we call our country Kenya, which is so beautiful. If we mess it up, we have many examples around us who have messed their democracy, who have messed up their democracy in such a way that their countries have become a difficult place to live in. Riri ni rita ria kana rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 bururi wetereire itua riri na uritu wa gikiro giki na gutiri rieru ritanyitwo kuheanwo ni acirithania ni amu matuano meri akorwo githurano ni giakinyanirie watho rigakorwo riri itua ria mwaka wa 2013 na akorwo githurano gitiarumireire watho rigakorwo rihana ta itua ria githurano kia mbere kia mwaka wa 2017. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nake President Muthure Ndagitari William Ruto augite moho wake wa uteti ni ugatea itua riri kaubuka igoti-ini itugiru cira-ini wa gutetia maumira ma githurano gia giturwa gia president agitongoria batoni ya ngwataniro ya Kenya Kwanza igongona-ini ria mahoya mwena wa Njoro county-ini ya Naikuru. Ruto anyitiriire ati gutea watho na wiyathi wa honge itiganite niguo ugakorwo uri muthingi wa utongoria wake igoti ringikamukindira ta president wa gatano. Wawero wa Nyambura ni aratariria.
Ikereka rĩa gatatũ rĩa mahoya marĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩbatithĩtie ta magũcokia ngatho kũrũmĩrĩra kwanĩrĩrwo kwa William Ruto ta president mũthure na kũrĩmĩra thayũ kũndũ gũtiganĩte rĩtwarĩtwo mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ngwatanĩro ĩno yegwatĩire iturwa iria nyingĩ. Kura ambaye mmepigia William Ruto ni kazi ya mamobili, ni kura ya amani na kura ya kazi. Amani iliyowekwa hapa mwaka 2013 na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo amani itaendelea kwa uongozi wa William Ruto na Rigathi Gachagua. I want to say without fear of any contradiction that Nakuru, you have made Kenya proud. You have voted peacefully across party lines and you have refused to be drawn into hate and tribalism. You have stood firm and lived together. And we have come here to celebrate you and to thank you and to tell you we will not let you down. We will work for you as those of us who have been elected. Rĩrĩ itua rĩa gũtetia ũhotani wa William Ruto na Rigathi Gachagua rĩrĩgĩrĩirwo kũrekererio mũthenya wa rũciũ, manyitĩrĩire atĩ mena mwĩhoko nĩo makahotana, ĩndĩ mongereire atĩ gũtekũmakania ũrĩa maũndũ makarĩkĩrĩra, nĩ mehotorete gũtĩa watho wa igoti. Vile kesho mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote. Na hakuna Mkenya mkubwa na mdogo. Wakenya wote ni kiwango kimoja chini ya sheria na katiba yetu ya Kenya. President Muthure na munini wake merĩte arũmĩrĩri ao atĩ mangĩgakindĩrwo thabarĩ yao ya gũkinyanĩria ciĩranĩro iria merĩire a Kenya makĩmatha kura ĩkambĩrĩria o rĩo, makĩongerera atĩ nĩ mataũkĩirwo wega nĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao na makĩria gĩa kũhoroheria a Kenya mũrigo wa mũtũrĩre. Na nimesema usalama ya Njoro ikiharibika, mtu ya kuulizwa swali ni mimi Rigathi Gachagua nitajibu, because we agreed. Na unajua sisi ni watu ya kuweka maagano. Na vile Charity Kadhambi umesema pia mambo ya title deeds, hiyo hapana subua rais. Rais hako na mambo ya kutafuta pesa ya hustlers fund. Si ndio? Si mnataka katafute pesa? Hii mambo kidogo kidogo ya title deed nini usalama, hiyo ni mambo ya Rigathi Gachagua. Hiyo mimi nitanyorosha kapanga. Si iko namna hiyo? Tunataka rais wetu mpya ashughulikie mambo ya uchumi wa Kenya. Atafute pesa, afanye within the first 1 year. Aturudishe pahali Mwai Kibaki alituacha. Ndio kutoka hapo mbele tusonge mbele. We want to remove issues of routine from the president. Hiyo ni kazi yetu, hii mambo kidogo kidogo ya kila siku. Muombe rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hata katika nafasi hii ya transition, kwa sababu ndiye atasimamia mambo haya ya transition. Mungu amsaidie, ampatie hekima ndio tuweze kuwa na transition ambaye haina matatizo, transition ambaye itakuwa ya amani, ndio Kenya iweze kwenda mbele vile sisi wote tunavyopenda. Igoti rĩngĩgakindĩra ũhotani wao magĩrĩire kwĩhĩtithio tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ, igongona-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtabanio kuma thaa 4 nginyagia thaa 8 cia mũthenya, na harĩa rĩagĩrĩire gũtabanĩrio hagacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ kamĩtĩ ya ituĩka ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Joseph Kenyua. Ũhotani wao ũngĩteanĩrio, othe mangĩcokereria kĩharo gĩa ũteti kũmatha kura na gĩthurano kĩerũ kĩagĩrĩire gũtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga nĩ orĩtie arũmĩrĩri ake magĩe na wetereri rĩrĩ igoti itũgĩrĩire na mathaa manini tu rĩheane mwerekera wĩgiĩ cira wa maumĩrĩra ma gĩthurano gĩturwa-inĩ kĩa o president. Raila augĩte thayũ wa bũrũri nĩguo wa bata makĩria, na oho akauga atĩ arĩ na mwĩhoko igoti nĩ rĩkarekereria itua rĩkarehera a Kenya kĩhoto kĩao. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria.
Mushini munene wa Nairobi ni ku Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua macemanitie na atongoria kuma kaunti-ini ya Meru. Ni thutha wa uria urari gavana wa Meru Kiraitu Murungi na kiama giake kia DP kwanirira ati mari thutha wa ngwataniro ya Kenya Kwanza, undu uria utumite atongoria angi kaunti ino moe ikinya ria kuonania murugamo wao urio ngwataniro-ini ya Azimio. We will continue fighting for the ideals we so much believe in, and it's better to have a few committed members than to have hangers-on whose minds and soul are elsewhere. Akiaria mucemanio uyu, Raila Odinga ni oritie arumiriri yake mathingatithie thayo riri igoti itugiru rietereirwo kurekereria itua riario thutha wa cira uria marambikite igoti-ini wa gutetia maumirira ma githurano gia giturwa kia president. Kenyans should continue to have us in their prayers. We pray for peace. We also pray for wisdom. And we hope that the Supreme Court will deliver a fair ruling which will help us to strengthen our democracy in our country. Miario yake ni nyititwo mbaru ni mutirithia wake Martha Karua kuria mahinyiriirie mwihoko wao hari itua ria acirithania atandatu aria maratwarithagia na mbere cira uyu, itua riria maugite ati marehoka nirikahe a Kenya kihoto kiao. Ultimately, justice shall triumph, and that it is the Kenyan people who will be the happier. I believe that our judges are people who are learned, qualified, and are fair. Therefore, I believe that they will deliver a just ruling. Thiko 14 iriheanitwo ni gatiba cia gutuithania cira uyu ikiinikiriria Jumatatu ino, ngwataniro ya Azimio yugite nirio ikamenya mwerekero uria ikoya kuringana na itua riria rikarekererio. Girifo Tera, Inoro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. So kwamba kuhumuka ohani ndugathie kuraya ni turacokereria. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Kuria karia yaku na ihenya na guthomera Jordan College Thika. Riu turakurio applied in wa intake ya September 2022. Jordan College ni marahotithia ndothe kwigwatira githomo gia kimabũrũri. Twina makiria ma kothi 80 cia diploma na certificate hitukie ni thirikari iria ni catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes, na ingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. Tomorrow belongs to those who prepare for it today. At Thika Institute of Business Studies, we give you an opportunity to prepare for tomorrow through unrivaled courses enhanced with practical skills. Join us today and pursue your career at certificate and diploma level.
Thika Institute of Business Studies, the highway to future success. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nyogera kama shara 36 liters wa ulidhani na shiriki 50 isho na giri manana mweli ubone shiriki giri 54 dukataga nyogera kama shara uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Nitwacokeria tugithie na mbere ni ati bunge ya 13 ikambiriria cikaro ciayo muthenya wa gatatu kiumia giki niguo abunge na maseneta aria marathurirwo mehitithio na thutha ucio mathure speaker abunge ciere. President uria urehera aratanyo kuheana notithi ya gwitia cikaro cia bunge ya 13 mihango iria igukorwo igitafanio na igitwarithio na mbere ni karani wa bunge mbere ya speaker athuritwo Wanjiku wa Kimani ni arataririo. Gatagati-inĩ ka Jumatatu turaingira na muthenya wa kana no nginyagia bunge aria marathurirwo makorwo mehitithĩtio gĩikaro kĩrĩa gĩgetio ni President Uhuru Kenyatta kugerera notithi ya gatheti ya thirikari niguo bunge ya 13 yambĩrĩrie cikaro ciayo. Abunge na maseneta aya makehitithio ciumia igĩrĩ thutha wa gũthomithio mĩtaratara ya bunge. Karani wa bunge nĩwe kahingũra gĩikaro amũkĩrĩte notithi ya gatheti ya thirikari ĩrĩa ĩrĩ na marĩtwa marĩa commission ya ithurano na mĩhaka ĩcabithĩtie ma abunge atumia na maseneta o ũndũ ũmwe na arĩa amũre. Mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩrwo kũringana na ndemwa ya mbere ya rĩtwa rĩa o mũbunge akĩhĩtithio. Thutha wa bunge na seneta kwĩtithio nyũmba-inĩ ciao cia icirĩro nĩ magathura speaker wa bunge na njĩra ya gũikia kura na macoke mehĩtithio. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ amũrĩte seneta mũthure wa Bungoma Moses Wetangula ahũranĩre gĩturwa gĩa speaker wa bunge ya bũrũri. Nayo ngwatanĩro ya Azimio ĩratindĩka ũrĩa warĩ speaker wa tene Kenneth Marende. Wetangula agĩtuĩka speaker nĩ gũgatabanio gĩthurano kĩa useneta Bungoma. Mimi naenda kuwa Speaker wa National Assembly, the third in command of the country. Nikishachukua nafasi yangu, and I want to assure our Kenya Kwanza team, we have our numbers. Bunge-inĩ ya Senate ngwatanĩro ya Kenya Kwanza irendekithia ũrĩa ũrarĩ gavana wa Kilifi Amason Kingi. Wona speaker na nini ao mamũrwo, speaker nĩ atanyĩtwo gũgetia gĩikaro gĩa kwamũra kamĩtĩ cia bunge iria no nginya mũbunge wothe mũthure na wa gũthukio akorwo agĩkuruhanio. Mũbunge no akorwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ makĩria ya ĩmwe kana igĩrĩ. Kenya Kwanza na Azimio rĩu kĩrĩa mareka nĩ kũgeria kuha abunge arĩa marathurirwo marĩ kĩũmbe o ngwatanĩro ĩkĩenda kũgĩa na uge munene nyũmba-inĩ cia icirĩro. Watho na ngirimiti ya Azimio yugaga kĩama kĩrĩa kĩohanithĩtie nayo gĩtingiuma mbere ya mĩeri 6 thutha wa gĩthurano kĩnene gũtabanio. Gũkinyĩria rĩu ngwatanĩro ya Azimio nĩyo ĩna abunge aingĩ bunge-inĩ na ĩna mweke wa gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ iria nyingĩ. Bunge-inĩ ya Senate Kenya Kwanza nĩyo ĩna amemba arĩa aingĩ mũno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Riboti ingĩ tũrĩ nayo nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Gĩtuaga Munyange Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu maraikara marĩ na guoya thutha wa mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 70 gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ kĩrĩa aikari aya mareciria nĩ nyamũ ya gĩthaka. Rĩu maroria rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rũhĩtana na nyamũ itiganĩte itanatabania ngero makĩria mwena ũcio. Martin Munene nĩ aratarĩria.
nĩ itũra-inĩ rĩa Gĩtũiga mwena wa Uthaya, kũrĩa aikari maraikara na guoya thutha wa kuona ũndũ marauga matire mona. Mũndũrũme wa mĩaka 70 kũragwo na njĩra ya magigi. Ũcio nako ndaraiguaga wega, nĩ atũrĩte akomete gũkũ barabara na akainuka. No rĩu ũmũthĩ twĩna ũtukũ ũmũthĩ tũkũrĩo nĩ heho mũno na guoya mũingĩ mũno tondũ akunũrĩtwo kĩongo haha gwĩcia kĩongo akarĩo tombo na agacoka akarutwo ngoro thĩinĩ karutwo ĩkarĩo. Aikari aya marauga marecirĩria nĩ nyamũ ya gĩthaka ona gũtuĩka matiramenya nĩ ĩrĩkũ. Kũrĩ arĩa marauga nĩ merĩga kuona hiti hakuhĩ na itũra rĩu. Tarĩu mũndũ ũmwe o wa itũra rĩakwa arauga agĩthiĩ atanakinya harĩa Gathuthi factory nĩgetha arĩkie kuna kĩrĩma nĩ aracemania na hiti ndinaciare tigarĩte. Tugacoka tukaigua na kũu Gathuthi hari handũ ironetwo ndĩrĩ kĩndũ gĩtigĩtie tondũ nyamũ ĩrutĩte ngoro na ĩkamũhũra kĩongo. Rĩu kĩroko rĩu nĩ andũ makĩmũkorire. Mathiĩte na mbere kuga atĩ ona gũtuĩka matire mona mũndũ ũtharĩkĩirwo nĩ nyamũ, mahiũ mao nĩ makoragwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka rĩrĩa mathiĩ gĩthaka kũrĩithia kuo. Itũra rĩrĩ ciana na nĩ ithiaga cukuru tene mũno, kĩroko gĩa tene mũno kũrĩ na mairia. Na rĩu kũngĩtuĩka atĩ kũrĩ nyamũ ĩrakĩmarĩa rĩu nona nĩ kũremwo nĩ gũthiĩ cukuru. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu marauga nĩ maraikara na guoya mũingĩ na mũno nĩ ũndũ wa ciana igĩthiĩ cukuru na maroria thirikari ĩtacũkie makinya na kũmagitĩra na oho kũrĩha hathara kumana na tharĩkĩro cia nyamũ cia gĩthaka. Nĩ wĩra wa KWS na nĩguo tũiga gũtigĩrĩra atĩ andũ a gĩcagi gĩkĩ na nyamũ matirarũa kana gũtirĩ nyamũ ciroka gũkora andũ. Mamenya atĩ nĩ ũhoro ũmegie ũhoro wa KWS matigeterere matinde makĩrũmĩrĩrwo. Ma contact family yo na mambĩrĩrie mĩtaratara ya kũmarĩha. Kũringana na cifo wa itũra rĩu John Mukunya ũrĩa wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, maabitha a wathani wa matũra maroria andũ maikarage mehũgĩte na kũhũra riboti kũrĩ maabitha a thirikari hamwe na nyumba 10 mangĩona nyamũ ya gĩthaka. Haha nĩho ngero yo ĩragerekire na aikari aya marauga thengia wa gũikara na guoya marehoka atĩ gũtigũkorwo na gĩkota gĩkĩ rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muturire kugashira kugerera Peters Driving School and Computer College. Uthomithania wito wa driving ni wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra thimũ yaku *483*4# tũcerere Nairobi Capital House hau Ambassador, Peters Plaza Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her. Jelly! Na the best of her. Cream! Sawa! Gundua Jelly in Cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly.
Nice and Lovely Jelly in Cream leaves no grease. Jaribu the best of our na the best of our Grease. Oh yes! Migunda yothe ya Top Care. Tutinangĩtie, tugatinagia. Tigire we, niwe gwatĩra buroti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens na Kuojuja tũrakũrehera Space 32 mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na ngirigana rĩmwe icio ingĩ tũkarĩkanĩra na Kuomatu tũrendia 195,000 only ũkabuka na 30,000. Tucerere ofisi-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia.